Happy Valentine mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media. Umuthi ari tariki 14 mweri-ini wa iri ni muthenya uria andu magikoragwo magikungwira muthenya wa wendo, magikorwo magigi surprise endwa ao, na toguo rakiona ndikiri haha na andu makiri haha aria maragikorwo makiendia mahua maya, na ngwenda ngorwo ngikiaraniria na muthuri wi haha. Ngwenda wambe undaririe maritwa ma. Njitagwo Josephat Kamau kuma itura ria Juja nikuo ndutagira wira. Josephat, muthenya wa umuthi ni muthenya wa wendo, na ndirona mahua wina maingi muno mithemba mingi muno makiria. No nyeri hihi uko kindariria uyu niguo wira uria urutaga kana uyu ni wira ta uria ungi no uturuta muthenya wa Valentine niguo turuta wira uyu. No nyenda undariria atiri hihi biashara muthenya wa umuthi ihana atia? Biashara ya muthenya wa umuthi wira uma thi withi aguri matinaumira uria kwagiriire, no twa expect no meguka. O mathaa matigithiangite taringi no maugikorwo magiuka, koguo urageria kuga ungiringithania mwaka uyu na mwaka ucio ungi andu matiragura mahua muno kana? Tungiringithania mwaka uyu na mwaka ucio ungi ri mwaka uyu withi gukira miaka iyo ingi. No nyende tukirikiriria hihi ukorwo ugigituma ndumiriri imwe igie wendo kuri andu aria mendanite. No ndume ndumiriri ya wendo kwi my brother na my sister othe ndamawicira kiria njega. Happy Valentine. Happy Valentine njega. Ni ngatho muno ona ni ngakuwisha Happy Valentine na wira ugithie na mbere na gugitherema. Na mwena uyu ungi mwiroreri ndikire na madam ukiri haha, onake ni mwendia, ngwenda agikorwo agikindariria maritwa maku na unjire umite ku. Ni hakwa njitagwo Master Mugure, ndi muikari wa Juja, ona ithu twendagio mwaka mahua. Umuthi njuge matinagura muno, no nguhopu ni mekugura hwaini. Hwaini niguo moka kugura kana? Hwaini niguo moka kugura muno, especially mathaa maya. Atiriri wira uyu niguo urutaga kana ona urutaga wira ungi? Aca ni ndutaga wira ungi, uyu twendagia o muthenya wa wendo Wednesday. February no turi. Muthenya wa Valentine. Ni muthenya wa Valentine. Hihi no nyende ta ringi ugikorwo ugigitumira andu aria mendanite ndumiriri cia wendo na ndagika imwe? Ngwicira sister yakwa hari ari baba itu na mwendwa wake, sister yakwa na mwendwa wake othe hari mari maigua ni mendetwo ni ni na ndamawicira Happy Valentine njega. Atiriri tutanarikiriria ndiona haha hena mahua matiganite different types, ndiona hena tunyamu tukoretwo tugibango no rieta ndio undaririe giki niki kia haha na mahua taringi different prices. Rira uma igana tondu hena kakiria hena ka chocolate no na hena ka chocolate nikio rira uma igana. Okay. Na rio ri ni rithaka ni red theri nikio rira uma igana. Okay. Ako gaka no igana tondu kena red thaka ndirakona nawe. Na ndirona gaka kena nginya ndoli hau iguru. Ni kena nginya kadoli kega muno. Haya maya namo marauma 50. Tondu no I love you riandikitwo itie na ndumiriri. Nako gaka no na uria karagia kana wega ni gathaka karauma 200. Na he mundu ngitukwaritie nake anjira atiriri ati mahua maya ri tari uguherere wanjira ndirauma 50 ati agikorwo ihua riri ciringi 50 na we nduri urakorwo kiheo ni mundu waku ni kumaanisha ati ndakwendete niguo ni ma ndamera maheane biu na ni wakwa ni ngumutwarira he na ndiwe kana ni kugerera haha ni ngumuhurira thimo make sure no wish no umtaje pale ndimutaje ndakuishira Simon na I love you so much and happy to be with you. Wow. This Valentine Day. Wow, asante sana na tukakimwendithiria mawega thini wa biashara eno na mwiroreri wa Gikuyu Flavour ngwihoka no agikorwo ugikigua endia a mahoya maya uria maragikorwo magikimendia na twakorwo tukirwo ati agikorwo we wi hau na nduri urakorwo ugikiheo ihua ni kumaanisha we ndwendetwo na ndirakimenya kana hihi we ni ugikoretwo ugikiheo na mwiroreri nguririkania ati nituguthi na mbere na kumenyithia uria maundu marathi na mbere na gugikara guku guo mwena wa Juja muthenya uyu wa wendo na gukima guku gicigo kia ubunge kia Juja guku ni county ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a. Nĩ ngatho.
umuthi ni muthenya uria andu makorwo magikungwira wendo magikorwo magikenanira undu mwe na andu aria makorwo mendete kana endwa ao na muthenya umuthi otogwo ragikorwo ugikiona ndikire na kairitu gathaka muno haha na kari na mahua karagikorwo gakiendia mahua ngwenda ngunyitio ni gukugwa Gikuyu Flavour Media undaririe witagwo atia Njitagwo Mary. Mary Mary wendagia mahua tondu umuthi muthenya wa Valentine ndiona ni urathiururuka guku uguo ukiendia mahua ino ni side hustle Susan ndiendagia mahua daily wikaga atia ndutaga wira online wira wa transcription no riu kwina events ta ici tunauzanga hizi vitu za Valentine time ya graduation tukendia tacio uguo riu atiriri no nyende ukorwo kindariria atiriri kuma riria wambiririe gukorwo ukiendia mahua muthenya wa umuthi biashara ihana atia na wambiririe thaa cigana ni nyambiririe hau mathaa mugwanja uguo saa 7:30 hapo hivyo na tikwega na tikuru kukutu andu ni maragura mahua biu andu ni maragurira andu ao wewe mugurire ngima we ni urakiendia ngurirwo ni customer wow na nomenya uguo ni wega muno angikorwo ni ugurirwo ni customer si ndio hiyo ni poa sana riu ri no nyende tutaririe atiriri muthenya wa umuthi ni muthenya wa wendo na andu ni mendanaga muno makiria kana ogo wina boyfriend nditonaga andu ni boyfriend yaku ni agikorwo gigu surprise taringi muthuri waku agikorwo gigu surprise hino nyende taringi korwo ukiariria endwa kiugo kimwe umuthi akiri muthenya wa wendo mnunulie watu maua ya Valentine, that's one. Na muendelee kuwapenda. Wow. Na hadi ona wina mahua package citiganite sijui ni maua no nyende ututaririe hihi different prices ya tunyamu tatu taru kaka nyitete ri niki githiini na ni 150 kena kaduli kamaua ka decoration gaka kahana taka mufiro uguo na kena gathwiti kena chocolate flavor wow na kena lights. Oh my god mwenye hajabaia bibi yake ama boyfriend yake only 500 ni kuchukiwa kwa sababu zinaanza 50 bob. Hebu rudia tena. Kutobaiwa ni kuchukiwa kwa sababu zinaanza na 50 bob. Haizi 50 bob. By the way, kutobaiwa ni kuchukiwa because inaanza as low as 50 bob. Ya 50 bob ni gani? Hii hapa. Unajua mimi bado sijabaiwa. Ama hadi wewe unibaie. Sikana kaa poa guys. Wow. Nirire kurenge we nario tarigere na difference price ino ni ya 150. So guys, it's happy Valentine na agikorwo wi hau nduri uragurirwo mahua kana nduri uratwarwo handu twakorwo tukirwo atiriri unachukiwa githumi ni tondu mahua matiri na goro hata chocolate si expensive si ndio na ni wega mundu agikorwo agicelebrate mwendwa wake na kumugurira ga package ta gaka kanini gakandikitwo happy Valentine, roses are red, violets are blue, your home is blessed because of you, love you. Oh my god, why mapenzi wewe. Anyway, asante sana. Watira witagwo Mary. Ejetagwo Mary. Mary Njuguna. Mary Njuguna. Uyu ni omwe wa aria maragikorwo magikiendia mahua ma Valentine kana mahua ma wendo muthenya wa umuthi na aragitwira biashara ti njoru, biashara ni njega kuona andu ni maragura mahua na ni marathi na mbere na guikorwo magiki surprise endwa ao na mwirori nguririkania ati nituguthi na mbere na kumenyithia maingi na guguthiururukia mtaa uyu tukiri muthenya wa umuthi guku ni Juja na uri andu maragithi na mbere na gukorwo magikungwira muthenya uyu wa wendo. Nie njitagwo Nyarari ya Muranga kuma gwa Gikuyu Flavour Media. Ni ngatho. Wow! Makamera! Hey!